Saweze kuwapatia title. Muthenya wa KERI kiumia giki, President William Ruto nianireirie ati eneshi ya KAMBUIINI ya UGURI na wendia wa migunda ya Embakasi Ranch nimekuheo TAITU deed ciao niguo kumaninira thina uria makoretwo naguo hari ndugamano ya KAMBUIINI ino. No ndeto ino ndihana gukinya muthia amu MADIRECTOR mandikithitio na wabici ya wandikithia wa makambuni WABICIINI ya munene wa WATHO matiakuruhanirio makiuga arũgamĩrĩri a TENE aria maregeire WABICIINI ni mahitithitie president na kumuhe ndeto cia maheni. Arũgamĩrĩri aya aria marĩ iratathi-inĩ rĩa wandĩkithia wa makambuni CR2 kuonania nĩ atongoria a kambuni ino matongoretio ni munini wa mũikarĩri gĩtĩ Fidelis Wangari moigĩte nĩ mamakĩte thutha wao kũgĩa na gĩikaro na minister wa migunda na mwandĩki MUKARU ministry-ini ino na kũmahe maratathi mao mothe na thutha ũcio kũigua atĩ president nĩ akaheana TAITU cia kambuni ino o matamenyithĩtio. Thina wa Embakasi Ranching urehetwo especially ni andu acio marari hau acio marugaga nio maraheo mandate ya gutuika nio mariheanaga lease icio. Athuri aya na atumia aya magite migunda yao tondu wa andu acio ni mathitangitwo muno kuria kwa DCI. No DCI so far tutiturona ikinya riria oete. Ndronire horo cio thiini wa social media na media-ini. Ndirona atiriri president ni araheana migunda na nie ri ona ni ndiaoe ati kwina nduto cio rathie na mbere. Na thutha wa amwe yao gutuma thabari guthie kwa president marua mao mahingĩrĩirio ni maabitha a borithi na kuigwa mukawa-ini umwe nginya rĩrĩa president arikirie na gwithiĩra niguo marekereirio. Ndahingĩrwo niki ni nie mwene hisa ndina shareholders ndina certificate ciakwa. Kihoto kia shareholders aria original giothe githukiirwo wabici ria rwai irena madirector aria maragia maheni mena samana makahana tarima no tima. Fidelis niagathiririe MCA wa Rwai uria werire president king'ang'a-ini uhoro wigie urugamiriri wa kambuni ino akiuga president niagiriirwo ni gukua ndeto ino no ritu niguo shareholders matikorwo ni indo ciao. Tondu we wiki Kariuki niwe uraririe uma uria urugamite thiini wa Embakasi Ranching niwe uratuthurire maundu maria mothe marahithitwo tondu uhoro wa mucemanio ucio wothe urari uhinga mutheri. No ni kuronanio na president hi ni kuhenio henetio no amenye ni kiria tutane githweri kuharalisha wisi. Guku nake Peter Kagwa Wainaina akiuga ni mamaketio kuona mutongoria wa bururi akihuthirwo ni arũgamĩrĩri a TENE aria marutirwo wabici-ini mwaka-ini wa 2019 makiuria president kũgĩa na gĩikaro na ikundi ici cierĩ niguo amenye uma harĩ ori makiuga makoretwo magĩthiũrũrũkio kwa ihinda rĩa mĩaka 45. TAITU icio iraheanirwo ri ni narrow and void. Wa mbere kwina cira igoti-ini na kuoguo ri icio ciagĩrĩirwo ni gũkanjwo. Ni twendete waganu na ni twendare hindi angĩtĩkĩra atheni matunywo indo ciao. Marendaga ihingwo nigetha macoke magayane migunda iyo itu marahithite. Kambuni ino ya Embakasi Ranch ikoretwo na ndugamano kwa ihinda rĩa mĩaka 45 ene shares magikinyira kihoto kiao kuria kwana korona njuragano na uitangi wa thakame. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa ni Wanjiku wa Batia.